kĩe na gĩkeno kĩa ũhonokio na makĩcerwo thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani na mũhonokia witũ. Amen.
Kiruka-inĩ kĩa Jesi nĩ hakoima mũndũ tarĩ thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake, nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana na gwĩtigĩra Jehova. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthiithi, ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njuukũ. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra ciira na ũthingu na kĩhooto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũũra na rũthanju rwa kanua gake, onao arĩa aaganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake, onaguo wĩhokeki ũtuĩke mũcibi wa njohero yake. Andũ arĩa matũire mageraga nduma-inĩ rĩ, nĩ monete ũtheri mũnene. Ona arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako.
nako gagetagwo muheani kirira wa kugegania, Murungu mwene hinya, ithe wa andu wa tene na tene, munene wa thayu. Naguo uhoro wa uria wathani wake ugaikara ukineneha ngari. Ona thayu ri nduri hingo ukehera giti-ini kia uthamaki kia Daudi, kana wehere uthamaki-ini wake, niguo ikare wikindeire na ukehanda wega, na uture utirireirwo na cira wa kihoto ona uthingu gwata riu nginya tene na tene. Wirutanirio wa Jehova munene wa ita niguo ugatuma maundu macio moneke. naguo mweri wake wa itatu wakinyari wa itandatu wakinyari muraika ucio Jibril agitumwo oimite kuri Ngai athie itura ria Galili rietagwo Nazareth we mwiritu woritio ni mundu wetagwo Jusufu uria wari wa nyumba ya Daudi nake mwiritu ucio wetagwo Maria nake muraika agitonya haria ari akimuria atiri we muho we murathime muno Mwathani ari hamwe nawe nake agitangika muno ni undu wa uhoro ucio agiciria uria ngeithi icio itari nake muraika akimwira atiri Mariamu tiga gwitigira
nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai, na atĩrĩrĩ nĩ ũkũgĩa ihu ũciare kahĩĩ Jesu. Thanks be to God. Nake Jusufu agĩũkĩra toro, agĩĩka o ta ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathire, akĩhikia mũtumia wake na ndaigana kũmũmenya kinya aciara kahĩĩ agĩgatua Jesũ.
Queen nĩyo athanaga Suriata. Nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili o itũũra rĩa Nazareti agĩthiĩ Judea o itũũra rĩrĩa Daudi rĩetagwo Bethlehemu, nĩ ũndũ we arĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake athire kũu nĩgetha makĩyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũritũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu, mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithaga kahĩĩ, agĩkarigicĩria taama wa ciana, agĩgakomia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, nĩ ũndũ nĩmagĩte ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ.
gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ, kĩrĩa gĩkĩrĩ mũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio taama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ, nao o kahinda kau-rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ igũrũ gĩtutu kĩnene makĩgooca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao magĩcoka igũrũ, arĩithi acio makĩĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ o rĩu tũkinye Bethlehemu, tũkone ũhoro ũcio ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o eerĩ, ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ. Mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ na nĩtũkĩte kũmũturĩria ndu kũmũgoce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio akĩigua ũũru we mwene na Jerusalemu guothe hamwe nake, agĩkĩũngania athĩnjĩri-Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo aciarĩirwo.
nao makĩmwĩra nĩ Bethlehemu itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ: nawe Bethlehemu o kũrĩa bũrũri wa Juda, nĩwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa aathani a Juda, tondũ nĩ kũrĩ we gũkoima ũrĩa ũgaathanaga, o ũrĩa ũkarĩithagia andũ akwa Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ ogĩ a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩa njata yonekire. Akĩmatũma Bethlehemu, akĩmeera, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona coki ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. Nao maigua ũrĩa mũthamaki ũcio amerire, magĩthiĩra, na rĩrĩ, njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa gakenge kau karĩ. Nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno, magĩtonya nyũmba, makĩona gakenge karĩ na nyina Mariamu, makĩgũithia thĩ, magĩkagoca, makĩohora indo ciao cia goro, magĩkarutĩra iheo, nacio ciarĩ thahabu na ũbumba na manemane.
naguo warĩ o Ngai. Ũcio ũhoro-rĩ nĩ atũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe. Thĩinĩ wake nĩguo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩ watũire ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhotire. Nĩguo okire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake. Kuna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kũu ũgĩũkaga thĩ. We ũtheri ũcio warĩ kuo thĩ, ona yothe ĩkĩgĩagĩire na ũndũ wake, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmenya, okire gwake we mwene, nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩĩtwa rĩake, acio akĩmahotia gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarĩtwo na thakame kana igaciarwo na we ũhoro-rĩ agĩtuĩkire mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe.
tona iheo tore ona ramande kona Jesu mwe iheo igetho tungata wa kuthie na mbere kwe mehothie no hamwe na aria maruta cunjĩ ikũmi maya mao na wĩkĩrĩte ngoro citũ kana nĩ tungata waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kama basi sijapeana benediction, I want to thank the mwalimu and the choir for kutongoria wega na ningĩ kuga kibenge to juma niguo wakona holy communion, and we shall only have one service at 9:30. Watothie muthie wega na nĩngwĩhoka nĩmũgũka hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Keito na church ingĩririkanio aria tugacokorera magoka Friday thaa ithatũ. Twakugatha mũno Ngai nĩ ũndũ ũrĩa watuhe mweke wa kũ-refresh memory citũ nyĩmbo cia goro mũno iria ikwaragĩria ngoro citũ, ona ciugo cia thaumo kuma ibuku-inĩ rĩaku ciothe ciekĩra ngoro citũ hinya na kũmenya atĩ na ma nĩkĩo watũheire kĩa Jesu Kristo oke atuĩke mũndũ acoke ikaranie hamwe na ithuĩ. Na rĩu twerekeria moko-inĩ maku na twecoka thĩinĩ wa service ĩno nĩ tondũ tũrĩ hĩndĩ ya season ĩno ĩrĩa ya gũikara tũgĩkũririkanaga na kũririkana kĩheo kĩa goro kĩrĩa ũtũhete. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenye kũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũmenyete ngĩ mũmwendete ona kemũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikare na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen.